tumukire nditumorano mucemanio-ini wa kambeini uria uraharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kisii uria wa atumia tu na muoroto wa kũmathĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya kuna mucemanio ũgĩtongorio nĩ mũnini wa Raila Odinga Martha Karua. Nditimorano iratumukire o Karua arũgama kwarĩria mucemanio rĩrĩa ngasi ya gũita maithori iratumukire hema-inĩ ĩrĩa Karua na atongoria angĩ mararĩ. Gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ atongoria a kaunti ya Kisii, Gavana uria urehera James Ogwae na uria urahuranira giturwa kiu Siba Rati makiruta ndumiriri ciao mari kundu gutiganite magikomithia giko kiu. Arati na Ogwae maroria borithi meke mituki na gutigirira ati ekwirwo ni maherithio. Is extremely unfortunate. I do hope that what has happened when the gate was broken down, of course the youth went in and the place was filled with fairly unruly youth. I sincerely apologize on behalf of the Kisii County residents to Mama Aida and Her Excellency Martha Karua for what happened. The terrible incident that would have happened yesterday, other than the donation of the tear gas. All the people believed to have orchestrated the assassination yesterday must be brought to book. Obitha wa borithi Josephat Makori uria uragwetanio na giko kiu ni akinyitio igoti-inĩ rĩa Kisumu na kuhingũrĩrwo thitango. Makori ni akanĩte thitango na kuhoya arekererio na bail akiuga mutumia wake ni mũritũ na ni arabatara uteithio wake. No mwena wa thitango uhoete Makori ahingĩrwo makiuga mũtũrĩre wake uri ũgwati-inĩ na ati arahonokire ciarĩra kuma moko-inĩ ma mũingĩ uria urarĩ na marakara na uria uramũhũrire mbara ya gĩthigithia na kũmitihia. I will therefore order that he be remanded for 10 days for his own security. OCPD wa Kisii Central Peter Kimani ni ekirite mukonde ati mwikoiro ni obitha wa borithi station-inĩ ĩmwe ya county iyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.